Gĩcigo kĩa umbunge kĩa Mathioya na Kangema nĩ imwe cia icigo iria irĩ ũgwati-inĩ wa guteanirio, ikĩrĩkana gũkorwo itakinyanĩirie ikĩro kũringana na kamiti ya ithurano na mihaka IEBC. Ona kũhana ũguo, ikinya rĩrĩ nĩ rĩtũngĩtio ũregani mũnene. Mumbunge wa Kiharu Ndindi Nyoro akiuga arĩa gũgacũngĩrĩria gĩthagathago thutha-inĩ. Ũguo Kenya ũrona ĩhorerete. Kono tuhote kaundu gakwaga kurehe siasa thini wa Kenya ũguo ihana niguo mukenya wa kawaida kugunĩka mũno makeria. Mihaka siasa nyingĩ nginya gũkĩra guthura atongoria. Handũ ha guteaniria mihaka ĩno, Nyoro endekithĩtie thirikari yongerere kĩgĩna kũrĩ icigo ici, kuona nyingĩ cirĩ na mathukuru na thibitarĩ irabatara gũkũrio. Nĩ ngiuga handũ ha mihaka review nĩ ikare ũguo ihana ona yani nĩ maikare marĩa nini oro ũguo mathabu moke kĩgĩna-inĩ. Agĩkorwo Kiharu nĩ nene maita merĩ ma Kangema na heo mbeca maita merĩ. Agĩkorwo Kiharu nĩ nene maita merĩ ma Mathioya na ndĩraheana ingerekano na heo mbeca maita merĩ. Tondũ mbeca nĩcio maendeleo, tutige kũrora mũhaka wĩha tondũ Wanjikũ ndatetete. Araragia o mwena wa Murang'a hĩndĩ igongona rĩrĩa rĩratabanĩtio kũheana ũteithio wa mathomo kũrĩ makĩria ya arutwo 500. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Wandĩrwa.